Maafitha Rũhonge rwa mĩako nĩruo NCA arĩa megwĩkinyĩtie mwako-inĩ ũcio nĩguo mathũrime nĩ magiririo kũingĩra thĩinĩ kũrĩa mĩhango ya wenji wa tĩri ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ. Tĩri ũyũ ũkoretwo ũkĩenjwo nĩguo waaki wa nyũmba wanjĩrĩrie, no wenji ũyũ ũtũmĩte nyũmba inya irikuhanĩrĩirie ikenyenya mũthingi ũndũ ingĩcoka icũngĩrĩrie hathara. Harĩ nyũmba ici inya, nyũmba igĩrĩ nĩcio ihutĩtio mũno, na arĩa maikaraga nyũmba-inĩ icio nĩ morĩtio mathame kuona mang'etheirwo nĩ ũgwati thutha wa mũthingi wa nyũmba icio kwenyenyio. Maabithaa a Rũhonge rwa mĩako nĩ marethana na mwene mburoti ĩyo nĩguo ũthuthuria na kinyi wambĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.